tabarĩra nĩ reke twaranirie, page itu ya Facebook nĩ reke twaranirie, yakwa nĩ Njeri wa Kamau, na hau niho ũgũtũma kĩũria gĩaku kana ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kana ona woni waku igũrũ rĩa ndereti ĩrĩa twagĩa nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa ũrĩa mũndũ angĩhota kwĩharĩrĩria nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa moritũ moka thĩinĩ wa mũtũrĩre ndũkagwe na ithingithia icio, uhote kwĩrũgamia na uhote kwĩhanda. Reke tuthiĩ na mbere na ndereti itu. Madam Ruth, nĩ twanaigua kiugo insurance. No rĩu andũ aingĩ Kenya ĩno handũ ya rũmarĩ andũ matikomoĩ ũhoro wa insurance mũno, na andũ matikumĩtie ũhoro wa insurance. Ta rĩu angĩkorwo nĩ harĩ andũ mamenetwo nĩ endia a insurance, ũiguaga nĩwe ũkareka andũ rekaga uge ta tũtarĩrie insurance nĩ kĩ na ĩgũtũteithia atĩa kwĩrigĩrĩria kana kwĩgita hĩndĩ ĩrĩa guoka moritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Insurance nĩ kuga atĩ nĩ ta contract gatagatĩ wa andũ erĩ. Koguo rĩrĩa mũndũ ũmwe arenda kũgitĩrwo kumana na mĩtino, nĩokaga akarĩha kagĩna kanini ndĩgete premium. Atĩ rĩrĩa wagĩa na mũtino, mũndũ ũyũ insurance company egũka akũrĩhe kumana na mũtino ũyũ. No heane mũhiano. Tuge twĩna aciari, na rĩrĩa aciari megũkũra rĩ, nĩ makoragwo na tũmathĩna twa ndwari. Ũkona mũciari ena chronic disease, ena mũrimũ wa cukari, mĩrimũ ĩno ĩtahonagwo na nĩ ũndũ wa management, no anyuire ndawa. Rĩu maita maingĩ nĩ ũgũkora agĩthiĩ thibitarĩ, ũkahũthĩra mbeca nyingĩ, thogora wa thibitarĩ ũgatuĩka wĩ igũrũ mũno. Rĩu no ũke ũkaheo kagĩna kanini, ũkarĩha na ũkaheo gakandi. Rĩrĩa mũciari ũyũ arwara rĩ, arĩrutaga gakandi karĩa gake, agakaruta tarĩ ATM, agathiĩ thibitarĩ, agathondekwo na akainũka. Koguo ĩyo nĩ mũhiano wa insurance ĩmwe. Tũkoragwo na insurance maingĩ mũno. Rĩu no ũkorwo wĩna ngari yaku, wathiĩ woya karũni, nĩ ũkuaga andũ na matatũ, ũgathũkũma, andũ aku makona irio, ngari ĩyo nĩ ũmĩigĩre insurance. Mĩtino tũtũnganaga nayo o mũthenya. Kuma rĩrĩa tũkĩrire, amwe mokire na nduthi, amwe moka na ngari, ona he ũrĩa ũthire wĩra na ndege. Na mĩtino ĩrĩ o kũu kũndũ kũu guothe. Koguo ĩyo nĩ mĩhiano ya insurance ĩrĩa tũkoragwo nayo. Njoke kũrĩa agenĩ arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio. Ũhoro wa insurance nĩ mũiguĩte, na ũrĩa wĩna insurance rĩ enayo woire yake, na mũndũ ũrĩa ũtarĩ rĩ wagĩte kuoya insurance nĩ ũndũ wake. Ũhoro kũrĩ insurance twanaigua, ndanamĩigua, ndanakorwo ndĩ nayo, tondũ ndanagata hĩndĩ na gakurutuki ndakoragwo nako gakari ndatwaraga. No nĩ harĩ thĩna ũkoragwo ho thĩinĩ kũrĩ insurance, mũno makĩria ithuĩ tũkoragwo na ngari. Gĩtũmi nĩ tondũ ũrĩigua insurance wagata irathi, no we wĩ ndereba, hatirĩ handũ consideragwo. Njeri na ngari ĩrĩa yaku ũtwaraga hatirĩ handũ consideragwo nĩ insurance, no arĩa wakua nĩo maconsideragwo. Hau nĩ tũkoragwo twĩna ciũria nyingĩ mũno, tondũ we ona mũtino ũngĩgĩũka rĩ nĩwamenya nĩ worĩra. Twakire hau nĩ twĩyũragia ciũria nyingĩ, nĩkĩo ona mostly andũ aingĩ matigataga insurance nĩ ũndũ wa mĩthemba ta ĩyo. At the same time ũkona na rĩrĩa tũkuga hĩndĩ ya ndwari, ũkauga wagũthiĩ kũgata, ũragata nĩgetha wĩharĩrie gwĩka atĩa ũkĩrwara. Mostly nĩguo andũ aingĩ moiga matigũkĩgata, tondũ wagata ũreciria nĩ ũkũrwara na ihenya, ũgaikara atĩa. Waikara ũguo. Thengiũ mũno. Ngwĩciria Madam Ruth nĩ waigua kĩũria kĩu kĩũrio ũhoro wa ũgakora atĩ athii nĩ arũgamĩrĩre nĩ insurance, no niĩ ndĩ ta ndereba hatirĩ handũ insurance ĩyo yahutia. Hihi na njĩra nguhĩ na sentence igĩrĩ tũthutũkanĩrie insurance icio, kana ũtwĩre nĩkĩ mũthii arakabwo no niĩ ndirakabwo ndĩ ndereba. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Nĩ ũgũkora ndereba ndakoragwo arĩ mũkabe, ngari nĩ ngabe na akuo nĩ akabe. Rĩmwe nĩ tuonaga ndereba nĩgetha atuĩke kĩabu barabara-inĩ nĩ agaga gũkabwo. No tũtimũtigaga ũguo, he kĩndũ tũmũheaga kĩndũ gĩtagwo personal accident cover. Ũngĩũka Equity Bank twĩna personal accident cover ĩkavaga ndereba fully, atĩ angĩona mũtino nĩ ekũrĩhwo nĩ insurance. Thengiũ mũno. Njoke kũrĩ we Newton Mburu, tondũ kĩũria kĩu oria rĩ nĩ kĩrahutia pia na maũndũ ma kĩmeciria, tondũ mũndũ ũyũ waga kũgũra insurance atĩ tondũ ndirenda kũrwara, ndĩragũra insurance na ndirĩ mũrwaru nĩgetha ndĩthethe ngarware, kana mũrenda ndĩreharĩrĩria kũrwara. Honeka tarĩ ũhoro wa kĩmeciria, mũndũ ekũhota atĩa gwĩthutũkania ũigue ndũkaigue tarĩ gwĩthetha.
one jeri umenye tuinaga atiriri tuturagio ni kwiyumia niguo koguo riu andu aingi tukagira rucini tukaina rwimbo ruru tukaiga tuturagio ni ki na irekaniro ciao cia Ngai koguo o muthenya twarahukaga tukihokaga gutikugia na maundu maritu no maundu macio ne mokaga ka matiukaga o haria tugaga ati ne gukaga gitekete atia gitaraire na riu thina umwe uria ringi ucangagira muno ni tondu ona wa resources gukundera wageria gwiciria hindi yo ngene wa ingite insurance ndonire mutino ona gutikindu kiageire hindi yo ngi ukiiga ta riu ngwirire nie ne ndaiyetwo gakari mwaka wa 209 no ndaturite miaka mingi muno itendeka atia ona thutha wa hindi yo ndaiywo to ndakirihirwo to ndai na comprehensive insurance thutha ucio ndire ndaiywo ringi no nduraga njikaga atia insuaga riu ha ni hakinyaga haria hakubahatisha haria ha mundu gwiciria maundu maya meciria ma mundu ndidage insure na ndiekaga atia nditeithikaga koguo hatie bata wa gutidage katia tondu wa resources gukundera na ringi haria turaiga uhoro wa gwiciria ne gute ha ne gute no he muthenya uria ukabatarania na muthenya ucio the bad thing ya insurance hindi ya insurance yathira niguo ngari onaga ke mutino kana ukarugamio ni muborithi ndiwe kiria uria mamenyaga ati o hindi yathira umuthi na utura mwaka mugima nduri warugamio niguo muthigari arakurugamia njira oguo ne njuge ati kiria gitumaga ringi ni undu wa meciria ma mundu kugia na mwihoko na gwitikia maundu macio matindeithitie mbere yo koguo na riu matigwika atia matikundeithia thengio muno Newton Mburu njuke kuri we Madam Ruth Karanja tondu we wa equity na ni tuwe ati equity ni hari uria manyitagirira customers ao iguru ria kwihaririria hindi ria mundu arehariririe nundu wa maundu mau makoragirira mundu tutaririe ni njira iriku muteithagiriria customers anyu ta Equity Bank ni tukoragwo na trainings tugafundithia member aitu ni tumatwaraga training tukamafundithia uhoro wa insurance uhoro wa budgeting na the importance ya insurance undu wa keri ni tukoragwo na gikafu kina solutions cia insurance andu maugaga ati ingikinya miaka 80 70 ndingihota kwigwatira ugitaneri wa ugima wa mwiri no Equity Bank uria ikite andu othe ona korwo wa miaka iyo ni tuguko accommodate tugaga inclusivity tugaku accommodate hatire mundu turatiga thini wa thahabu wa itagwo boat wa boat ino itu undu wa keri andu ni maugaga ati ndingihota gukavwo ni undu wa mirimu ina ni tugukava onako wina mirimu yo winayo undu wa gatatu ungigwa ndukuhota kuriha mbeca icio ciothe o rimwe he kindu twitaga insurance premium financing tuguka tugukuhe karoni turihe insurance ino we urithiaga na mbere guthie thibitari ni ukurihirwo insurance cingi nawe o mweri tugakurenga haria account-ini yaku yes thengio muno Madam Ruth reke twambe tutithiane nigetha twacokereria tutirihe ndereti tu ya muthenya wa umuthi koguo tumakiuria kiria wina kio nigetha angikorwo ni kira fatara gucokio gicokio haha turorete thutha kahinda gatari kuraihu